Mũgambo wa Mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire, na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110, na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa Mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mũgambo wa Mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na First Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Riaco, na Riaco ĩ Mwĩyogo, nayo Mwĩyogo ĩ Laikipia. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, mũrĩmi waigire itherũ thĩ, mũrĩmi ũrĩmaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra wake. Njĩtagwo Peter Karanja, niĩ ndĩ mũrĩmi, na gũkũ itũra rĩrĩ rĩtagwo Riaco. Riaco ĩ kũndũ gwĩtagwo Mwĩyogo. Mwĩyogo ĩ Tigĩthĩ ward, na gũkũ nĩkuo ngĩrĩmagĩra. Ndĩ mũrĩmi wa mboga o toguo mũrakĩnyona, na gĩtũngũrũ, na nĩmagĩra gũkũ, o gũkũ gwĩtagwo Mwĩyogo. Ĩ Karanja, mboga rĩ ĩthiaga atĩa? Ũrĩmi wa mboga nĩ mwega mũno, nĩ tondũ nĩyo ndĩmĩte ihinda iraihu. Mboga ona kũngĩtuĩka piũ piũ nĩ yaga mũgũri, ndũrĩaga mũndũ ũrĩa ũka mũgũnda gũgĩkwĩra at least reke tũmĩkoroganie yothe, na ĩrĩa ĩgũgĩtigara rĩ no ũgũkĩhe ng'ombe, tondũ kwa ihinda ta rĩrĩ tũrakĩmĩheaga ng'ombe, na ng'ombe wakĩmĩhe rĩ nĩ ĩgũkiuma iria ĩrĩkĩrĩrie ndĩri. Ndĩ mũrĩmi wa mboga ngoiga tondũ nĩ ngĩrĩmĩte mboga ihinda iraihu gũkũ rĩ, nĩ nyonete umithio, tondũ kĩndũ ndĩnakĩo niĩ, kana nĩ kamũgũnda, kana nĩ gakari, kana nĩ gũthomithia ciana, niĩ njugaga no mboga. Ĩ Karanja, mboga ĩno wĩnayo rĩ nĩ ĩka cigana? Mboga ĩno mũrona nĩ ĩka 3. Ihinda rĩrĩ ndirambĩte kũhanda nyingĩ nĩ kĩangaci kĩa maĩ, no mboga ta ũrĩa nguga, mboga ndĩrĩ yacina mũndũ. Rĩu mboga ĩno mũrona ĩka 3 haha nĩ kuma itina 45,000, ĩngĩtuĩka nĩ kuma thogora wa ciringi 50, haha no ndeme kuma itina 30,000. Ũngĩgĩka mathabu mau nĩ ũkuona nĩ ngũthũkũma 1.5 million, na harĩ o ĩngĩ gũgĩtigara ndĩmĩendie namba 2, no ngĩendie ta ciringi 25. Tũrĩa tũgĩtigaraga hau rĩ, to ndĩkĩhe ng'ombe. Nĩ nyendete kũrĩma mboga tondũ mboga nĩ ĩrĩ umithio. Karanja, tacokera haha. Mboga ĩno mũrona nĩ ĩka 3. Ihinda rĩrĩ ndirambĩte kũhanda nyingĩ nĩ kĩangaci kĩa maĩ, no mboga ta ũrĩa nguga, mboga ndĩrĩ yacina mũndũ. Rĩu mboga ĩno mũrona ĩka 3 haha nĩ kuma itina 45,000, ĩngĩtuĩka nĩ kuma thogora wa ciringi 50, haha no ndeme kuma itina 30,000. Ũngĩgĩka mathabu mau nĩ ũkuona nĩ ngũthũkũma 1.5 million, na harĩ o ĩngĩ gũgĩtigara ndĩmĩendie namba 2, no ngĩendie ta ciringi 25. Tũrĩa tũgĩtigaraga hau rĩ, to ndĩkĩhe ng'ombe. Nĩ nyendete kũrĩma mboga tondũ mboga nĩ ĩrĩ umithio. Ĩ Karanja, mboga rĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa? Kuma mwaka mũthiru mweri wa 4, mboga nĩ yũkĩte ĩkĩyumbayumbaga, ĩkĩyumbayumbaga. Ũgakora he ihinda arĩmi matarahandĩte kwa ũingĩ, rĩngĩ nĩ mamba macina, ũguo mambaga kweherera ũrĩmi ũcio. Meherera ũrĩmi ũcio nawe ũkaga gũkua ngoro, ũkaigĩrĩra. Nĩkĩo ndĩrauga nĩ ĩrayumbayumba, tondũ tene twateimaga mboga ya mweri wa 5 na mweri wa 6. Icio nĩcio mboga iria ndanendia goro mũno, iria ndendetie 2019 ndendetie mboga ciringi 90 na ndarĩ na ĩka 20. Ndingĩkĩrira mboga. Karanja no arĩmaga gĩtũngũrũ. Ndĩ mũrĩmi o wa gĩtũngũrũ, na ta rĩu gĩtũngũrũ gĩkĩ mũrona nĩ kĩndũ ĩka 3. Gĩtũngũrũ rĩ nĩ kĩega tondũ ona kĩgwĩte mũno gĩũke ciringi 25, no gĩkoragwo gĩcokeirie mũndũ hathara. Thĩna nĩ gĩcoke thĩ wa hau. Ta rĩu ĩka ici mũrona, ĩka ĩmwe nĩ ngethaga kuma tani 18,000 nginya tani 21,000, na ta rĩu rĩ kĩa ihinda rĩrĩ rĩ gĩ ciringi 40, na nĩ ngũkorwo ngĩgetha ta tani ciakwa 40,000. Ũngĩka ithabu rĩu rĩ, nĩ ũgũkĩona ngũkĩona mbeca cigana. Handaga gĩtũngũrũ throughout the year, na gĩtũngũrũ gĩtirĩ season. Gĩtũngũrũ kĩrĩa njũĩ mũno itahandaga kana gũkorwo ndĩ nakĩo nĩ kĩa mweri wa 10 na wa 11 na Dithemba. Hau nĩ nyambaga kũrũgama hanini tondũ ngoragwo hĩndĩ ĩyo ngĩtaima mbembe kwa ũingĩ nĩ ũndũ wa mahuti ma Januari. Ĩ Karanja, ũhandaga gĩtũngũrũ kĩrĩkũ? Nĩ nyendete gĩtũngũrũ gĩtagwo Malbec, na nĩkĩo gĩkĩ, na nĩ handaga kĩngĩ gĩtagwo Jupiter. Ci cierĩ rangi nĩ ũmwe tondũ Mũgũri aroraga kara na agakĩrora saizi. Niĩ ndiendaga gĩtũngũrũ gĩtungu mũno, nyendaga gũkũria gĩtũngũrũ kĩigananĩirie tondũ nĩkĩo kĩrĩ agũri aingĩ. No gĩatunguha tũkĩendagia mabũrũri ma nanja na kĩgĩragwo nĩ andũ metagwo Juba gĩgatũmwo Sudan. Karanja tacokera haha. Nĩ nyendete gĩtũngũrũ gĩtagwo Malbec na nĩkĩo gĩkĩ, na nĩ handaga kĩngĩ gĩtagwo Jupiter. Ci cierĩ rangi nĩ ũmwe tondũ mũgũri aroraga kara na agakĩrora saizi. Niĩ ndiendaga gĩtũngũrũ gĩtungu mũno, nyendaga gũkũria gĩtũngũrũ kĩigananĩirie tondũ nĩkĩo kĩrĩ agũri aingĩ. No gĩatunguha tũkĩendagia mabũrũri ma nanja na kĩgĩragwo nĩ andũ metagwo Juba gĩgatũmwo Sudan. Karanja rĩu aria na mũrĩmi. Ingĩenda kwĩra arĩmi, mũndũ hihi ũrenda kwanjia kũrĩma, ũrĩmi ti mũhũthũ, ũrĩmi nĩ kwĩbanga, no nginya ũkorwo ũĩ ũkĩanjia kũrĩma ũrĩa ũkũruta maĩ, na ũkorwo na mũgũnda, na ũkorwo na material cia gũkĩruta wĩra, icio nĩ ta indo ta thumu, na ũkorwo ũkĩbangĩte ũhoro ta ndawa. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩmi ti kahora, ndũngiuma kũrĩa umete kũrĩa kũndũ ta Gatanga ũke gũkũ Laikipia kũrĩma ũtebangĩte. No nginya wĩbange tondũ no nginya ũkorwo na maũndũ mau ndoiga, ũkorwo na maĩ, ũkorwo na mĩgũnda, na ũkorwo ũkĩmenya network ya thoko. Ĩ Karanja, thirikari ya kaunti rĩ na thirikari nene rĩ ũngĩciĩra atĩa? Ũrĩmi wa gũkũ nĩguo uti wa mũgongo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene, handũ ha thirikari ĩtuĩke mbeca ciayo ĩrahũthĩra na maũndũ mangĩ, nĩ ĩteithie andũ a gũkũ Laikipia, ĩtũhe maĩ tũhote kũruta wĩra, tondũ mĩgũnda ĩrĩa ya kũrĩa Murang'a, Nyĩrĩ, ona kũrĩa Kĩrĩnyaga, ona ndĩngĩonana na ũhoro wa ũrĩmi wa gũkũ Laikipia, tondũ ta niĩ ndakiumĩte kũrĩa gwĩtagwo Murang'a Gatanga, na ndeka comparison yakuo na gũkũ nĩ ta thĩ na igũrũ. Karanja tacokerera thirikari citũ haha. Ũrĩmi wa gũkũ nĩguo uti wa mũgongo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene, handũ ha thirikari ĩtuĩke mbeca ciayo ĩrahũthĩra na maũndũ mangĩ, nĩ ĩteithie andũ a gũkũ Laikipia, ĩtũhe maĩ tũhote kũruta wĩra, tondũ mĩgũnda ĩrĩa ya kũrĩa Murang'a, Nyĩrĩ, ona kũrĩa Kĩrĩnyaga, ona ndĩngĩonana na ũhoro wa ũrĩmi wa gũkũ Laikipia, tondũ ta niĩ ndakiumĩte kũrĩa gwĩtagwo Murang'a Gatanga, na ndeka comparison yakuo na gũkũ nĩ ta thĩ na igũrũ. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Bwana Karanja njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa mboga na gĩtũngũrũ, ona to gũkũ Laikipia no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Riaco, Riaco ĩ mwĩyogo, nayo mwĩyogo ĩ Laikipia, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu onao moragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nyamũ ĩno yetĩrwo finance bill rĩ, kaĩ augaga atĩa? Kaũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekirwo mirinyu hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.